Nigo twacemanirie na kande ndari o house stage actually ndetereire birth certificate yakwa kuma gicagiru ndikirugamite house stage no iri utomianake twa stage uria twaragiria andu hau riu niho nani akinjaririe ni ndagiukite handu taruiru we ndona ni ndonire riu ndona ndeigua ningi no kia andu marikia form 4 makona rugari muingi muno mwiri ni ugutengeririe na kwigua mona atari nyo mukinyite muico mwanake kwariria tukimenyana nake tukendana mwendana muthenya oro ucio nitahagiria na kwendana tondu anyumagaririe ngikiinuka riu tukihana ni twakigia na contact no ndiakire na thimu no ni akionire kuria ndaingira koguo thutha thiko cigana no egugiuka kungetia agiuka kungetia agiuka riu akingetia tukiambia kuonanaga tukiambia kwaria tutiakiendana nyura mucerera gwake ni ndamucereire ndaikaikara ndiagicokire ngimucerera no na ndikwene ona ndikarite riu ningi ni wambia gucerera mundu no menye umite gicagi ningi guthi kurura ni woneka mururi ona hindi yo mundu onekaga no menye ndakiri nginya wa kanitha nginya makiriga guru uyu ni ona no ona itakinirite mwiri no na mwanake uyu twacemani nake thiko ya gatatu ndoka guku kwa mayani kuona mariga gwate mwanake uyu ni kuria maroya inei toro ni mamenya wina mwanake nimekumena wa ndirathi gacererwo riu tukiendanire rimwe ni ndirathi goka njereirwo megwiciria ni kuko kiuma ndukiuya andu ona kundu guku nduninete mweri riu ni mwambirie kuria gake akina mwanake uyu nitwaikaikaria tugigicoka tugikaria icera ria keri uguo ria gatatu ria mbere gutiathire undu gutiathire undu no gucera na kwaria no ria keri ria gatatu mwana agikena gugucoka guthia atia atire riu twakiriaga kekire riu kiria ndekire ri ni kurara ndararire hindi yo ya tene ungiararire riu waku ni wona uru riu ndarara muthenya uyu ngiri ni ngicoka ndakorire riu kunjiri tongo ni guthie ni uguthi ndukwaganira guku wacona ningi ni makirigago mundu na ni hindi aragiukire mundu makirutana ku na ni mari shuga titatuwaine na mundu ucio tondu na ni mani no na ni tutiakioine. Thank you nije tawo gogo akaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo akaraja TV hamare twajeta CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakore heo muthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wabere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount to here to the project no de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri tatu yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper. Ndakugeithia mwirori wakwa choka kunyitoga ni thini wa tabarita mthenya umuthi nimeka wakwa ati ni namba kukigacira thini wa mundu maria mothe ukuretwo gikana kuru guothe ukuretwo githi mundu maku mothe makuretwo makigacira nije tawo go wakaraja MC mubui wa bari ya marigurata mukremwe kwa imwe kumugia mukawa wa Golden Palm grani mukawa ungi uko huruke na family na arata kuna ni kundu kwega muno ngagucokeria ngatho ntondu uri thinabe na gutwirorera tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ni matukuragera maundu mari tondu makoma kire thini wa uturo
kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu ni kigitumaga twito the Murio family the only family positive vibes mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akendogono wake kuringana na wake na kwagirira na wega tuthi na mbe uko tuikurigania ati urathi na mbe na gutwirorera ne wega tukumenyithia ati ni hinda riaku ria kwigira na handu kakea giaku ngita kana mugundo ngita haku na kĩndũ metagwo Final Properties Limited maragucokeria ngatho ni tondu wari hamwe ni thini wa phase 1 phase 2 riu turakurehera phase 3 Genesis phase 3 aikorwo we hau uguo nduru wage na mweke wa kwigira na ngundu kana broti kuria gwa kiharu kwa mheshimiwa Ndinyoro kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwina mai ma kurima kundu gukurite kundu ungata ku invest na maundu maku mothe makora marumbuitie rira ku introduce Genesis phase 3 re tuko tukintroduce twa kaida gatare kunene no aikorwo we hau uguo ringi Genesis phase 2 tutigitie cia oro igiri tu we hau no wendeke ya kuria gwa Final Properties Limited etikira kwali na CEO wa Finrad 0768889923 okorwo we amwe aria me okorwo makigwatira cia icio kuria kwa mheshimiwa Ndinyoro ni joy nguraga nini ni gugutwara ku heo ginya title na maundu maku ni roboitio na njira chega 0768889923 wani na CEO wa Final Properties Limited Mr David Ithugu na ningi nwega ngurikania ati ndumetagwo Phone Place Kenya ni hinda riaku ria kwigira na gathimo kega can you imagine andu arĩa mendagia thimũ gũkũ legit bũrũri-inĩ wa Kenya metagwo Phone Place Kenya nĩo makwendagiria thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ nĩo magũteithagiria ũgĩe na thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ tuĩkaga kĩndũ gĩtagwo thimũ upgrading such that aikorwo na Samsung S23 no thiĩ ũgĩe tũbeca tũnini negre Samsung S24 no kwĩna lipa mdogo mdogo no ũgũre speaker cia bluetooth no ũgũre smartwatches no ũgũre kila kitu wathi gwa Phone Place maũndũ maku mothe nĩ marobetio na njĩra njega oya namba ĩno ya thimũ umahurire thimu kana thikura Nairobi Bazaar House first floor kuni kumakora kuu nigetha mugikie mbere thank you very much gocokeria ngatho cia manya muno once again ni tukenaga muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithiri na mugeni wa njerera haha nguo ĩno nĩ nguo ya kanitha kana nĩ nguo ya ki ano ere geithia kwega ĩno no fashion teka tarugama tukuone fashion iyo tarugama tukuone we see the fashion no andũ mamenyete gwĩkĩra nguo tezino ni atungatĩri ĩno ti ya mũtungatĩri ĩno ndĩmĩkĩrĩte in solidarity na Team Strong mena nĩcio tũgĩkĩra kũrĩa kwa rafu ndakiuga mũthĩ ndĩmarũgamĩrĩre neno mwĩkagĩra nguo cihĩre ni njigua andũ magĩthiĩ kũrĩa nja ici nĩcio mũkorwo mwĩkĩrĩte twĩkĩraga ici rĩrĩa tũrauma njoguo ndakiuga ndĩkĩma represent ũmũthĩ rĩu andũ arĩa othe maranjĩndĩra harĩa team kubwa mahana ũũ rĩrĩa marathiĩ rĩrĩa twĩ nyũmba tũtiĩkagĩra uniform no rĩrĩa tũrathiĩ go counting rĩ na ithuĩ nĩ twĩkunĩkaga ũguo tũgakĩhana nao ũrakunĩkwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ no kacha wagĩikara nĩ twĩragwo wagĩthiĩ kũrĩ andũ gaikara tũrĩa maikaraga ti ya gũhitha maburumbanya hatirĩ ũhoro wa maburumbanya hau nĩ arĩrĩ nĩ andũ aya akĩrĩa okay tũgeithie harĩa nĩgetha mũndũ amenye rĩtwa rĩaku harĩ twajĩtagwo Jerry no marĩtwa makwa makĩbande nĩ Virginia Jerry Virginia Jerry ũgũciarĩrwo kũ nĩ njarĩirwo kũrĩa Gatundu South kũrĩa kwa mheshimiwa Moses Kuria kũu kia Mwangi Ward kwa njarĩirwo koto Moses Kuria ũkũtanenda gũcokia gũteterithia nĩ ndĩmũĩ ũcio angĩkĩriga atĩa nĩ ndĩmũĩ na no ũratuonia rũkũngũ gũkũ aratuonia kaka rĩu mũmbunge wanyu nĩ ũrĩkũ thaa ici nĩ Kagombe nĩ Kagombe rĩu rĩ kũu nĩkuo ũgũrererwo kũu nĩkuo ngũrĩire tondũ gũthiĩ primary school rĩkũ kũu ndathomire primary ĩtagwo Gatito Primary School nĩ ũkũrĩkia nginya class 8 nĩ ngũrĩkio ta tũhe rũgano wega twĩna time ya gũthikĩrĩria ta tũhe rũgano wega ndĩgakorwo nĩ one ũgũthiĩ rĩu niĩ kũu rĩ njarĩirwo kũu Gatito ndagĩkũrire ta ciana iria ingĩ kwanyu mũciĩ ũtũ mũrigana actually nĩ twarĩirwo nĩ guka twĩna sister yakwa tondũ mathe atũgĩte atahikĩte koguo childhood yakwa rĩ tondũ ciana iria ireragwo nĩ macucu na maguka wewe wa kĩgana kwanyu the second born no mamu wanyu nacokire kĩgĩa ciana ingĩ nĩ agire ciana ingĩ rĩu currently twĩ mũgwanja okay rĩu rĩ ũgũcererwo ũgũthomera kwa guka wanyu twa kuma class 4 rĩ twarĩirwo nĩ guka up to 18 years rĩu rĩ ũgĩthiĩ primary school ngĩthiĩ rĩu hau Gatito Primary School ngĩthoma na ngĩkũra ndarĩ mwana mũgĩ mũno by then ndarĩ mũgĩ mũno ndĩ cukuru nĩ ũkũrĩkia class 8 nĩ ngũrĩkia ndĩ arĩkirie na ngĩhetũka nĩ ũkwĩra marks njega
citiarĩ njũru ũguo tondũ ndakĩrĩ na over 300. Hey, that was good out of 500. We warĩ mwana mũgĩ. Ona nĩ kũgwa. Tondũ warĩ na ta 3K. Ndarĩ na 309 no harĩ niĩ rĩ nĩ kũgwa ndagwĩte tondũ ndamenyerete nĩ ciana iria ciũka na mbemwe ũguo. Ona no kũgeria twageragia tondũ nona ithuĩ rĩu tũgĩkũra rĩ nona ũkĩrerwo nĩ guka rĩ titokĩrerwo rĩ mũciari tondũ nona wauma cukuru nĩ ume cukuru ũtahe maĩ wĩhũrĩre uniform mũruge norona tita ciana iria ingĩ atĩ mũndũ ekumĩra cukuru akore mamu wao nĩ arugire ona ũtakauo. Rĩu njũrie kĩũria ngũria atĩrĩrĩ nĩ wathire secondary? Nĩ ndathire secondary kũu day school, ndathire day school. Ona wĩna marks icio ciothe? No ndĩarĩ ũhũthũ gwĩtĩkĩra especially rĩu kahinda kau kararĩ ho no andũ mũndũ arona day school ta ĩtarĩ njega no ngĩkiuga ngĩthiĩ tu ĩrĩa yakĩhotekeka gũkĩrĩka. Secondary wathire ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Nebu. Nebu. No kuo gũthomera na ũrĩkĩrie? Ndathomire na ngĩrĩkĩria kũu. Yarĩ mixed? Nĩ mix nĩ korwo njega andũ kuu nĩ makicaga na makahagi kũu ũguo. Kũu kwĩ maũndũ maingĩ no ndarĩ gathingi somehow. How? No ndakĩ rĩu to ciana iria ikoragwo ihorerete o ũguo ũrahorera o ũguo katarĩ nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa challenges iria twakoragwo nacio mũciĩ rĩu mũndũ. We na ndũrĩ na boyfriend wĩ secondary? Nĩ ndarĩ nake nĩ ndagĩire ndĩ form 3 kaigũ mũndũ utakoragwo boyfriend secondary. Nĩ kũrĩ matakoragwo? No nĩ anini mũno niĩ nĩ ndarĩ nake no mũrata wa gũkĩanjia ũguo attraction. No gũtirĩ maũndũ? Gũtirĩ kũhagi? No kumagara kĩrĩa ithuĩ twekaga nĩ kumagarania ta rĩu tũkiuma cukuru tũgakiumagarania ũguo Saturday tũgacemania kũndũ gwĩtagwo Gĩbicoi kaũndũ ta kau kambi. Nĩ mũrahagi na mũgakici? Nĩ kũhagi gũkici ti mũno nĩ kũhagi. No kũkici nĩ once. Ndwenda gũtũyora atĩ. Nĩ gachum kiss rĩu to ũguo ya kũraihu no gũkici na gũchum. Gũchum hivyo tu. Rĩu nĩ ũkũrĩkia form 4 gũcoka ũthi nakũ? Nĩ ndarĩkirie ngĩrĩkia form 4. Ndakĩrĩkia form 4 kũrĩa maica nĩ matũnogetie nĩ gũtaha maĩ. Maĩ twataha maĩ andũ etagwo Kĩmaratia. Ũguo rĩu nĩ ndauma form 4 immediately rĩ kiumagara kwa my distant aniko gũthi gwetha ũndũ. Maita maingĩ mũno andũ nĩ mathiaga kwa aniko yao kana aunti yao ũrĩa wĩhotete. Rĩu wathiĩ kũ? Rĩu ndathimire mwena wa Rũirũ kwa distant aniko yakwa. Rĩu ndiagĩthi gwetha kana tũngĩũkĩona kawĩra kana kaũndũ kangĩ tondũ gĩcagi niĩ ndakamĩte nĩ ndakamaga ng'ombe. Rĩu nĩ ndaigua mboetwo nĩ maica mau ngĩthiĩ Rũirũ. Form 4 nĩ ũkũhĩtũka kana wathire kũrĩa ningĩ ũkĩambia kũrituĩka mũtiro wa secondary? Ndiahĩtũkire na ndiagũire ndarĩ na C no nĩ kũgwa harĩ niĩ tondũ nona rĩu ndarĩ mũgĩ actually ndarĩ head girl wa cukuru yakwa. Okay. Tondũ ndarĩ andũ arĩa nĩ courage ndarĩ andũ arĩa maragia na nona ũkĩrĩ mũgĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũhoro wa ũtongoria wa cukuru rĩ waroragwo na gũkorwo wĩ mũgĩ. Koguo ndiakĩgũire mũno na ndiakĩhĩtũkire ũrĩa ingĩakĩendire. Ndwathire na mbere na mathomo? Ndiathire na mbere na mathomo. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ kwa Yuanco? O hĩndĩ ĩyo ndarĩkia ona kĩgerio gĩtiakiumĩte rĩ ngĩthiĩ rĩu kũu kwa distant anko. Ĩni rĩu ndathiĩ kũu rĩ ona ndiaikarĩte rĩ ngĩcemania na kanda ĩho. Marutana nayo kũ? Niĩ kanda ĩyo rĩ kanda ĩyo twacemanirie nayo stage niĩ ona ndierĩgĩrĩire no na rĩu ndabangĩte ndathiĩ kwa my uncle thiĩ rĩu njethe kawĩra njoke menye ũrĩa ngwĩtwara the next step no na gũtiarĩ na mũndũ wa gũgĩthomithia mũndũ tondũ no na ithuĩ twagĩthomithio nĩ guka nĩguo twacemanirie na kanda ĩyo ndarĩ o hau stage actually ndetereire birth certificate yakwa kuma gĩcagi rĩu ndikĩrũgamĩte hau stage no rĩu tũmĩanake twa stage ũrĩa twaragĩria andũ hau rĩu nĩho nani akĩnjaririe nĩ ndagĩũkĩte handũ ta Rũirũ we ndona nĩ ndonire rĩu ndona ndeigua ningĩ no kĩ andũ marĩkia form 4 makona ũrugarĩ mũingĩ mũno mwĩrĩ nĩ ũgũteng'eririe na kwĩigua mona atarĩ nyũ mũkinyĩte mũico wa thĩ. Mwanake ekwarĩria? Tũkĩmenyana nake tũkĩendana mwendana mũthenya oro ũcio? Nĩ tahagĩire na kwendana tondũ anyumagaririe ngĩkĩinũka rĩu tũkĩhana nĩ twakĩgĩa na contact no ndiakĩrĩ na thimũ no nĩ akĩonire kũrĩa ndaingĩra koguo thutha thikũ cigana ũna no egũgĩũka kũng'etia. Agĩũka akũng'etia? Agĩũka rĩu akĩng'etia tũkĩambia kuonanaga tũkĩambia kwaria tũtiakĩendana. Nĩ ũramũcerera gwake?
Nĩ ndamucereire ndaikaikara ndiagĩcokire ngĩmucerera no ona ndĩkwene ona ndikarĩte rĩu ningĩ nĩ wambia gũcerera mũndũ no menye umĩte gĩcagi ningĩ gũthi kũrũra nĩ woneka mũrũri ona hĩndĩ ĩyo mũndũ onekaga no menye ndakĩrĩ nginya wa kanitha nginya makĩrigagwo ruo ũyũ niĩ ona no ona itakinyĩte mweri ona mwanake ũyũ twacemania nake thikũ ya gatatũ ndoka gũkũ kwa mayani kuona marigagwo atĩ mwanake ũyũ nĩ kũrĩa maroya-inĩ tondũ nĩ mamenya wĩna mwanake nĩ mekũmenya no ndĩrathi ngacererwo rĩu tũkĩendanire rĩmwe nĩ ndĩrathi ngoka njereirwo megũgĩciria nĩ kũkũgĩa ũkiuma na ndũkĩũĩ andũ ona kũndũ gũkũ ndũninĩte mweri rĩu nĩ mwambirie kũrĩa gakeki na mwanake ũyũ nĩ tũgĩikarire tũgĩgĩcoka tũgĩkarĩa icera rĩa kerĩ ũguo rĩa gatatũ rĩa mbere gũtiathire ũndũ gũtiathire ũndũ no gũcera na kwaria no rĩa kerĩ rĩarĩ rĩa gatatũ mwana agĩkena gũgũcoka gũthiĩ atĩa atire rĩu twakĩrĩaga keki rĩ rĩu kĩrĩa ndekire rĩ nĩ kũrara ndararire hĩndĩ ĩyo ya tene ũngĩararire rĩu waku nĩ wona ũru rĩu ndarara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ ngĩcoka ndakorire rĩu kũu njĩrĩtwo ngũ nĩ gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ndũkwaganĩra gũkũ ona ningĩ nĩ makĩrigagwo mũndũ na nĩ hĩndĩ aragĩũkire mũndũ ũyũ makĩrutana kũ na nĩ marĩ cua ti tatũaine na mũndũ ũcio tondũ na nĩ mani no na niĩ tũtiakĩoaine tũtioaine ũgĩkĩingatwo ngĩkĩingatwo rĩu wakĩingatwo ithe mũndũ ndagĩthiaga kũrĩa ũrarĩ kũu werwo coke ũgĩcoka ngĩgĩcoka ngĩgĩikara ngĩikaikara no ndĩraikara rĩu ngĩkĩra mwanake kenjikare gũkũ gwaku njethe wĩra rĩu ngĩgĩikara no gũgĩetha wĩra we nĩ agwĩtĩkĩra wone wĩra we ndarĩ na thĩna arĩ o mũndũ mũgima ndarĩ na thĩna tondũ nĩonire ningĩ ndĩ desperate no na ndirĩ na gwa gũthiĩ ndirĩ na mwene agĩkĩnjĩra gĩikare rĩu no ndagĩikarire nĩ gwetha wĩra ndwakinya rĩu nĩ ta mwahikania kana ta kũhikania no ti ta kũhikania tondũ ndona atĩ nĩ ũrenda nĩ gũikara wikarĩte o nĩgetha rĩrĩ no ndũ ĩgĩkoma nja na harĩa wakoma no nginya ũtungatwo nawe no nginya ũgĩtungatwo ũkĩrĩhe ũkĩrĩhe gũkoma na kũrĩa ũkĩrĩhe wĩikaro rĩu ngĩgĩikara ngĩetereire wĩra mĩeri 6 ĩgĩthira o ngĩetereire nĩ wĩra ndĩretha rĩu ndaikara ũguo ngĩcoka rĩu nĩguo ndagĩire nda ũrĩ o kũu ndĩrĩ o kũu rĩu niĩ ndagĩikarire tondũ ngũgĩthi kũu rĩu nĩ mũikarire ta mũthuri na mũtumia tondũ nĩ ndetigagĩra gũcoka kwa guka rĩu nĩ ndĩracoka rĩu ndirĩ na gwa gũthiĩ niĩ ndagĩikara tũikarire o ta mũthuri ta mũtumia no mĩeri 6 nĩ mũikarĩte na thayũ gũtiarĩ thĩna kwarĩ o kwega athiaga wĩra agoka athiaga wĩra agoka na nĩ gũkombora akomborete nĩ gũkombora arĩ o mũkombori rĩu rĩ ũgĩkĩgĩa nda ngĩkĩgĩa we nĩ aretĩkĩra nĩ ahikanĩtie onake rĩ no ũguo no citinĩ iria ciĩtagwo situationship ũguo tũikarĩte o ũguo no ndakĩrĩ na thĩna na ndarĩ na maũndũ moru ndarĩ na bunjo wikendi mũratinda hamwe nĩ tũraikara hamwe arĩ wa bara koguo rĩu andũ a bara matigĩ wikendi nĩ rĩrĩa off nĩ once in a while rĩu rĩ wĩkĩgĩa nda ngĩikara nĩ ũkũmwĩra wĩna nda ndarĩ na ũhoro we arĩ o mũndũ nĩ mũndũ ũtarĩ ũhoro arĩ mũgima kũngira arĩ mũkũrakũrũ kũngira koguo rĩu we ndakĩrĩ na thĩna kimwĩra ndĩ na ihu agĩkwĩra nĩ sawa nĩ tũkũrera mwana sawa nĩ tũgũkĩrera mwana tũgĩgĩikara ngĩgĩa mwana mũrĩ o nake tũrĩ o nake rĩu nĩ ta ndakĩhika tũgĩhana nĩ twahikania mwana ũgũtua ũ mwana rĩ mwana ũcio ndamũtuire gwitũ tondũ ndagĩa nda ĩyo ĩna kĩndũ mĩeri 8 rĩ nĩ ndathire gwitũ ndacokire ngĩthi nĩ ndaiguire nĩ wĩiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ kĩnyita andũ mena nda rĩmwe gĩa kũmena mũndũ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩndũ gĩa kũmũmena ũguo ngĩcoka gwitũ ngĩigua yani nona ti ũndũ ngwĩharĩrĩirie ndikwĩharĩrĩirie kũhika gũkũ no gwĩkora ndekora rĩu ngĩcoka ndathire ngĩgĩra mwana ũcio rĩu gwitũ kũrĩa kwa guka ũgĩtua guka wanyu ndatuire guka rĩu no ũyũ nĩ agwĩtĩkĩririe ũthiĩ no ndũkũmũhoya rũtha ithe togũgĩkora gũkora ndũrĩ kuo gũkiuga atĩa no gĩgĩthiĩ na nĩ ndagĩthiĩ no ndaikaikara rĩ kũrĩa nĩ kũrĩma na gũkama makawa kũrĩa nĩ ũgĩe mwana wiki 2 igĩthira rĩ 11 nĩ rĩũkĩra rĩa ikama ngĩona niĩ ndikũhota gũkama ũgĩcoka oro kũrĩa ũgĩcoka kũrĩa nake ndarĩ na thĩna actually nĩ understand karĩ mũndũ understanding atĩ ũyũ
Ndastandaga tondu riu egukiuga atia riu anga no reke tukiuge ni kwendana kana okwaga wakuga no ndangikuingata ti andu ingi maingata ungikona mundu raingata mundu cio ti mundu mwega riu gicoka gwaku gicoka gwakwa tugikenderea na maisha riu tigugitiruria kihiko ni tada kihika riu ithi tigugikara ukindiritie tugiikara twaikara niguo twacokire tugithamira kwao gicagi mwena kwao gicagi ni Karau riu tukiuma Ruiru Karau oro ino handu hetagwo Kapteni tukiuma riu kwao tukiuma Ruiru riu ni twathie maica ma gicagi na yarereirwo tauni riu tutiagithi kwambia maica gicagi riu kuu tugitirwo na maica nginya haria riu kihiko kiahanie ta kirarema ni undu wa ki na gikurema wikarite miaka igana ni 5 kirarema ni kiningi no ni ndingiuga ni kurwa no kurituhaniro mundu uyu ri nona we ndamenyerete maica ma gicagi kundu guku twathie nona ni tauni o marereirwo tauni nginya kugimara koguo nake ri environment ino ni ngeni na ni nona bado ndikire mukuru nona ndire o munini ni ndirona ati ri ni maica maya ri maica ma kuhura waru na mbombo ri nona no marandituhira ndukiambia guthogothana o hanini uguo ni ngikimwira ni ngithie ukimutiga tugitigana na ndagukinyiririe nake ndaigana were waima ku uka kwa uka wanyu ndathire ru kwa mami tondu ndathire kwa mami ru ndathire kwa mami tondu kwa gukona wagithie tondu ni ndatwite gwambia maica ni restart maica makwa ni ndona ni undu wa mwana kiri guku ri kwa guka no gukurorea mwana nona no guka tu ru kwa mami nona ni kwega ugithi kwa mamu wanyu gucoka guthia atia ngithie ru ngikimwira ni nguthi Nairobi utigire mwanyu mwana thie Nairobi ngethe wira ru tondu nona ru onake ni akionaga no muguikara hu mugika atia ni gukirima mboga kwa mami ni kinangofu ngigwa ku ndigũikara niguo ndambirie maica ma Nairobi ngithie Nairobi ngiamba ngiandikwo tumikawa ndambia guikara kwa muiritu murata ngiandikwo mikawa wira wa gwithambia indo ugaikaikara mukandikwo ndathire bado Ruiru to nona nikuo ndoi no nona ru uyu akiri gicagi ukandikwo ringi cibarua cia kambuni Ruiru kwi makambuni maingi muno ru ngienderea na ru rutini yatwikire niyo cibarua hati handu permanent no ni urahota kwikira maundu maku nona nani ni ndaigua muturi ucio ni mwega tondu no iriria ihika no kungura ria ngorire gafura ndaigua ru ni hindi ndambia guthie raini ni yakwa nona ngiikara hau niho ngwambia maundu twa kuina ni ndaturite by then ni ndaturite nyendete kuina ona kanitha-ini ndari aya makinyithagia kigoco ndaikaikara haria ndakionire tubecari ngiambia riu kuina no to ndirakiruta mawira makwa ni riu ndaikaikara o hindi iyo ringi na ngiona uraina ugakora nyimbo no ciaku cia guthikiriria thimu-ini no aramenyereke ni tari ureinira mundu asa no ni tari utene ndekire uguo ndaturandiriria giri kuina muno ndeciria marire haria ngonera mbeca ngathie nyine ni ndathie ndahure rwimbo rwa mbere ndaigua atari ruo ruru riu ni hiti gutire rungi riu ri riu no wathie studio riu wahure rwimbo coka kana tumiru ukurutwara kukungi ngai na nduri na video station yaku gugitwara ona no hindi iyo riu no we no yo na waigua hindi iyo ni ndituraikara ri tigo guthi wira ugacoka ni uri ni atia ona hindi iyo ti hindi uragura tachi riu ri no ugakora rwimbo ona no ungitumira ona sister yaku ena tachi ari onake ni ukaruthikiriria ukanoga no kai we uraigua ni hiti na wacoka no menye uraigua ni hiti uraigua ni hiti na riu ndukioi mundu ndui kuria rutwaragwo ngiika ukakegeria kuhura namba ici wigua andu aredio magitangatha ndurona mundu ngicoka ngioya video no ndaiguaga atiriri ni nyendete bado kuina no ndeke njuge ni disappointed to nona ni wahuthira mbeca na mbeca icio ungigaciona ni wira munene ni ndaikarite muno ni ndaiguire cia njokia andu he thutha na nduri undu wona actually ndigwiciria rwimbo ruona he ona kanitha anga ndainire rimwe ngigua ni ndamena by the way
gikaikara no ndacokire ningi gikaikara ngina rungi no ndiraigua ndina motive tondu ndiraigua atoko ni ruru ningi no kio wegithiaga riu ngiuria mundu ungi wari muini kuria ndogagirwo video akijia riu weri na rwimbo rwaku ni rwa keri ni tondu ni mundu ukiuikaine hanini akijia ni ndamenyekanire album ya 6 he ndae gwikuraga ngoro na album ti rwimbo ta ruraina rumwe album ikona nyimbo 8 agikijuria riu we ciaku ni cigana kimara ni 2 agikijira riu weri wina rugendo rwa humro ngigwa okay ni ndaiguire uru no ndakiguire ni anyumiriria riu ngikiuga ndirikiina kuinira Ngai na ngikinaina riu ndio hau uguo ri ngiona wira airport wa kure JKI wa cleaner ngiambia guthie kwa at least kugwa kire stable hanini kuri kuna tuvesa twega kiona tire to no muthia na contract no at least no na ni urakiona tuvesa twa muico ni ndekombere riu no ndire ikara ndi no wambie kuona ginya ona to ukiona andu magithi na ndege ukagia na mwihoko no kagia na mwihoko riu ndire oku ri ni ho ru meciria ma guthie maburi ma nja manyingirire mateumite manyingirite ona ni nderagwo tene ngaiganie ku ndienda guthie ni maundu maria njiguaga no riu thutha wa guikara riu ku wi no ndakiona maundu uyu wikuria urakiona maundu me fresh urona uria andu maroka aria maroka na mathina aria maroka na mawega urakimona tondu ni twakingagira nginya ku thiini riu ndiko ri niguo meciria ma guthi Gulf majukire ni ukiambiriria process ngiambiriria process ngigietha actually ni mutumia ungi wagorire hau riu no kuria airport ni gukona night shift twathambitie ni thaa 9 muthambagia nginya thaa 9 kijuria hey mutikire agwa wega ngimaya tutire agwa wega no kwihinyania akijana ndugithi na gukwa ire tu marathi na ni ukuri mbeca njega ndu tinde hau kiuru ni na ni mangiona yani ndeiguite yani uria njariirie ri ndoiguite mundu rari uguo one ngigua ta ndagia na conviction na ngano ndionete uguo kwanja ni ndathuire muno kwanja riria ndege ciana ku iraruta taugaga ni umuthi iria iraruta ni iria ciana kuria tondu ni wonaga ringi ndege kiruta ni ukuona mundu kana mathina ni yani ni akona maundu maragu challenge nona riu ngigua atiriri mutumia uyu wanjira ri na ndindi ndeciria ngiciria ati na ithe tijoe passport musara wa ndariho mweri ucio ri ona ndieciririe second thought ugithio kia passport nathire ngi apply passport no kone agikarire ni aikaikarire ndio ni ira ikaikaraga passport igikaikara kijara riu tutikiambie process tuikiambia process kwambia ni gwika atia riu process ri gwetha agent riu ti agigwethere client no riu kuria wakithi na marwari no ni agugwikira mitandao-ini ya market ciao wone sponsor riu muno mwarafu uria ukuona ni wamukenia ukamurutire wira wona riu agikijira ni twambie ngigithi ngioya goga video na mbica yaku igekirwo kuria system-ini kamena bata na mwiri kane wira no toria riri reke ndimite no ta thoko na ndikika ni wega kuguo tondu no ta thoko ruo kona ati no ndakiri haha ati agucagure no toria nawe ungithi gwetha mundu wa wira kwi mundu ngirora uguo ugi ai ucio ni ndingenda arute gwakwa na kwi ungi ukuona ni agukenia riu ri nikio mahuraga mbica mwarafu akuona ri aigwa ngoro yake niwe yenda ri agakiuga we riu ugikihurwo ningikiona hena mwarafu gukwenda ngikirwo ni ndona madam riu ni twambie process ngigikwo medical no nginya ukirorwo kana ukiri sawa health wise na riu akiambia process ya visa ngikitwara maratathi makwa twambie kuihuria visa tukiihuria no kaundu gakio irio tumieri we tukiihuria nginya riu ihinda ria gugithie rigigikinya riu ni ndaigua riu ndiri undu ungi yani angaworo teriria meciria maku guthi na ku mundu igwa guthi tugikiihuria nginya muthenya wa gugithio gikinya riu muthenya ucio wa guthie ri tutiakire ire twiganona tugikioya merigo ngikiinuka gicagi ngikimaugira mbai gikimerani ri ndathie ndiraugire ni nguthie no kono magitikagira no makiugaga riu makundu kuu no kwi maundu maria andu maiguaga no akiuga ni sawa ithuĩ tuguthi na mahoya we uguthi no coke wega tugithie tukihamba ndege ni ona ndiakiri excited kina ndege no ire nao no ni ndagicimenyerete ni magikenete tukihamba ndege tugicitwambire gucukira Qatar tukirara kuu yari yako
gwika ati kurara mukurara handu kamokaini mukomboreire ku airport ti uria wetagirira muraririre rucio mukoya ndege murara ite-ini cia airport ni ku twararire ite-ini twararire tukumugima na toithio gukiri nangi riu muthenya uyu ngiri tukioya ya guconnect ari ondagia mathaa manini uyu ni oya gitutwaraga Saudi tugithie na tugigikinya riu twagikinya ku airport niho twakorire twetereirwo madamu waku ni ukuiyira tutiakorire madamu atwetereire twakorire twetereirwo ni andu a office kwi mundu ukoraga madamu amwetereire na ni kuri angi makora office ni itaru office yago kwikuruta guku ikuneane kwi office ya kuria na wacio magutware kwi mukwaniki tondu madamu waku agwethete through office no ndakui athiete office akaugethera muigetu koguo nona office ni yo agent waku tugikora agent wa kuria twetereire itwakiri na t-shirt tweretwo ru makinya ku mwikire t-shirt nigetha agent ya monari amenye ni inyui nona ndagitui tugigituria ire tuana agiuka agigituoya tugithie ru office twakinya office ri riu ne twakingira rira ria kuria no kiruo mundu agikirite ire twaria twari nao wona mundu ekirite tuvituko riu rira ria kuria tukiona nario ni ria cenjia twi bururi ni heho ti heho wa mbere kwina urugari no nginya mekirire no iriyo mugo yukite mwikirite fane no kure kona andu mena makuo maraihu na ki we mena makuo maraihu kwanja ikinya ria office tugikinya office uguo ku gutiari na guthekio actually niwe yambire gutwa ambush tondu twakinyira office uguo ukirwo rehe passport no rehe thimu no matiakiminite uru niguo mekaga nigetha at least nundu wa nona ru thiku ici thimu ni ciakigeire maundu maingi tugikineana indo citu tukirwo tweterere madamu waku eguka kuoye ucokeri indo ciaku ithe tugigikara muthenya uyu ngi niguo ni madamu waku okire mena muthuri wake magiuka makinjoya moka majoya ru tukinuka nao kwao riu no hindi ndiretigira hindi mundu amakaga atia ni ndirikana ndari na stress ndamakaga nona ni uramaka ru ni urona ru ni reality nona na nduramenya ona nduramenya ni wathi kuria arafu nona nginya ki arafu ndugikiui ngithie riu niguo ndagikinyire mucii ndakinya mucii ri aya manjirite ri ni mwanake wa kuria ndathia kuruta ni kwa mathi ni beti mama itagwo beti mama riu beti mama ri riu ngigikinya ku ona githungu ni maramenya acio matiamenyaga githungu ni kiarafu ni magakwariria nginyo acio na yes na no matiamenyaga riu ni kwaria na niku nona no ni ukumenya uria mundu arakwira no ni manine njuge ni manyamukirire wega makihe wifi at least ngihota kwaria muci ngikimera ni ri ni ndakinya thayu na ndinona andu akwa mari oru nona riu tukiambia wira riu muturire wa Saudi ndwakiambiriria hau muturire wa contract nikiambia kuruta wira riu ngikiambia kuruta wira acio ni mekuiga wega matiare na uru kiria kwariri no kwari na wira muingi muno no ni manager tondu nona mundu ndarakuruma mundu ndaragwika undu ri nona wira ni ugukiruta ningi no akana ni ngirereirwo gicagi ni ngioi wira tukiruta wira Ramadhani igikinya hindi ya Ramadhani kuria andu manogaga niki utikome hurukire ni maruga tondu riu no Ramadhani kuria ni ta Christmas no yona guku hindi ya Christmas no Ramadhani theti kuhinga marakiria niki kuhinga ni ta Christmas tondu wariri makihinguraga hwaini mehinguraga hwaini 6 akaria riu hari mehingurira urugamaga hindi yo mathaa uruta mathaa niki urarugite ndukirugire irio githe to kamucere na gana makoragwo na irio special cia kaguti tucabaci makoragwo na riri makoragwo na irio special cia hindi cia kwihingura tita nomo nona uria indo naona he undu Bible yugaga riri urehinga ona he irio urehinga ri he irio iria ubatie kuria riu makoragwo na tumaruga tuingi tumaruga ni mukuruga indo ta inyanya tunini arafu nona niguko no horo wa kuria hamwe riu ni tapati kirasa nona kwanyu kwina ageni wina ni wingihaga riu wira wingihaga mundu athambagia indo ni ugwitikiria uria nao taru acio ni ndamanya ndikite matiari na thina ona warie mathama yani matia guboca we wihi ni mwariaga nao kuria nao atia methemwe matiari na thina no ndukuria nao nuyo nawe ni ugwithie guikaririra andu hau kuria na we ukurira ku riko we waruga irio cia kurundu gukirira acio mari andu ega no matiari na uru no ndugu ona we no ndugubatara gutindokirwo ni mundu ningi no na tari uko ni hindi ya Ramadhani we ndurehinga hindi ndie hinga kwa to no na ni ndikire wa dini iyo
tugikara riu ni Ramathani matuko to maragetiruka no koria mundu aguthagwo ni runirines ukeni na mieri 6 mundu riu niguo wambagia kuigwa runirines ni yagukamata wega ni guikara wiki ni guikara hau gatari hona tumenyagira andu ta Nguo Karanja na YouTubers ciothe tondu riu thimu niwe koragwo companion waku kuria thimu niyo tinda nayo ugathikiriria maundu ugeka atia nona wi tauri wamenyeire ku ni ndakuoneire YouTube ngiorura actually ni tikwirirwo ni mundu riu YouTube ri ngiambia kutinda yani YouTube niyo yari mura kuria ni earphone na thimu ugatinda na earphone ni ndaciikagira haria ndokirira ndaciikagira na ngekunika matu ndungiona ngaiga thimu haria no ni bluetooth igathaka yarikagia ikambie tafarira hakuhijio nyingi ni tafarira nyingi muno ndu hau neho ndambirie na kumenyera maundu ma YouTube asingiona higa kana kaundu kega turugano twandu ni tugukipaga busy ukona muthenya ni watuka riu hakwa wanyonire ku ndakuonire YouTube ndiagikuonire YouTube hindi yo ni hindi ra mwekaga cia etagwa cia Karito cia Baratha ngiambia kurigwa ati andu aniki maugaga no ihari no tu maundu tu tukotare tu maundu twa guthai okay ndiambite ku understand ni kiru ngicoka ngimenyera ya podcast yaku ikiona tata wa muri oguo icio cia tene ngirorera nyingi muno by then ndiroreire ngano cia andu aingi muno riu Julia riu uikara ku miaka igana guikara miaka contract no igikoragwo miaka 2 mbeca no urarihwo mbeca ni urarihwo uratwara kuratuma uku kana wina account ni ciakwa ndatumagirwo na M-Pesa ugagikia account ni yaku no matiari acio ndingiuga ati ni mari na thina waku kindunya mbeca ugikara ku miaka 2 ngikara riu ndigugikara riu matuko to maragithie no yani ndeke njuge atiriri ni nguga mari andu ega contract yathira ni kuma ku contract ya thira regithe tigo kiinuka riu riu koguo ni wira ndarutire ni ndionire mari oru twatindikanire nao wega na ndwacoka ku hindi ingi titene ithe titene ocio niri ithe to recently ni guka ndirokire tiende ndiragiukire urokire ri titene ni ta less than 3 months kugu werita rya kuria mbere urathire no contract yaku irakorwo very successful na ndungiaria uru wa Saudi we ni ndikuga ni ndonire ati maundu mau andu monaga no ti ati matikoragwo kuo ni kuri andu mona maundu tondu na gukiri mucio gucera ukona korwo ni we kundu ku ni kuritu ku we ndungiaria riu kuoka 3 months ri riu we uku mieri 3 ni tuko ngoretwo guku mieri 3 ni ugucoka kuo ku Saudi urajuria kana ndirenda gucoka ni ndirenda gucoka niki no riu ndo o mundu ni akire uria ndaga nduguki no tutingigitura bururi wene na ni urenda mundu ku dry spell ndi kumugia ku ni guthaa mundu yo nyamo yo ni muringaga ai ni wambagia kuigwa ni urameigwa kaundu keho no yo kirio mundu uragwa ukigamba keke urio mundu na kuri arafu ni undu wa gukorwo ni uramukira musara no stress ni nyihanyiha by the way tondu tubesa twegai tiati ni nyingi uguo no na hena flow ya mbeca arafu kuri rimwe ni ndonire ni ta gukorwo kwi healing place no na riu wiika ni wetu ukinya handu ruka na tawambia ku disconnect na guku hanini ukambiri gwiciria horo nginya wa by the kuri ai no gukorwo kwi healing place njega muno ukambia gwiciria nginya horo wa muturire waku riu dry spell yakugio kirikiriria biu ni koragwo ikigia mundu no mundu no agikona na andu murakiaria mundu ni akoragwo na arata muraria nao riu we uku mieri 3 na ndurenda gucoka ndurenda gwika atia riu guku ri ngoretwo ngiambirie ka biashara ngaka juice karathi karagutwarithia atia ndionete gekoru no rie kiria nyendete ri ni nyendete urimi nyendete farming ni urenda kwambiriria ibuku riri wandikite ri ibuku riri no wandikite ibuku riri ni nyandikite wandikire ri ndandikire ndi ku kwa mwarafu ibuku riri rari horo wa ki ibuku riri tagwo Kadama Kadama ni iramaanisha meidi ka muruti wa wira kuria nirio ritwa riria metanaga kuria wigwa magita mundu Kadama kana shagala
Shagara kana Kadama ni muiritu ni muiritu wa wino no tore wona guku ringi mundu akiuga ni midi riu ibuku riri ndekire ogwo riu ha ndirakwira ni ndendete guthikiria ma podcast ri githikiriria no wakigwa ndi muini koguo bado ndire creative ni muini no mundu actually ona ndi kuu ni ndarekodia rwimbo na thimu na rugituika successful riu ri ni ndi kuu githikiriria ma podcast ri ngiambigo ko interested na guthikiriria ma documentary riu ri ngiona ngiambia ni ingithikiriria undu ni unyingira muno ngiambi guthikiria documentary na guthikiria cia andu aya metagwo extremist andu aya ta andu ta Hitler andu ta Osama ngiambia guko interested muno na maundu ndirakorwo ndire ndeciria no nyandike ibuku tene ndathikiria documentary icio ri niho ndakoranire na imwe yaragia horo wa airitu aria marathi mabũrũri ma Arabu na maundu maria marona ndamathikiriria ngigwa ya nyingi ni wathikiriria kindu kaigwa gitindire mutwe ngigwa nyamu iyo ni yanyingira muno ngiuga atiriri ni kumanisha riri kwina ngano nyingi muno tondu riu ni airitu ni documentary ni airitu makoma o mundu akaheana experience yake o mundu na mauka magaikara giti kiu hau ngiuga ati koguo ni gukona kwina maundu maingi muno mafataraga kwario mari andu mageragira koguo ri ingiandika ibuku rituike voice ya muturire wa muiritu uria uraima bũrũri wake agathi gwetha wira mabũrũri ma nanja muturire wa Kadama mundu ucio ona gwiciria ni mona kuria line makiita team strong Kadama ona ni in fact ni ingi muno ha meha ni ingi muno matu supportaga muno na njira nene muno ona ni ndirorangagire uguo no uguki sport umwe woka haha uguo by the way ona ni by the way ni ndina kuria urari haha ni ndireroragira muno naga support ona ma TikTok no andu akorianga ni mari mundu ekoria ndio ni kiakoragwo ukoragwo yani thimu niyo maundu maku mothe wakora mundu ni gukora mundu ni ukumu support maundu ta macio ibuku riri urandikire ri ibuku riri kwari yari ndari na ibuku riri ndari ndeciria uhoro wario ndina kindu mieri 8 kuria riu ndeciria uhoro wario riu ngiambia gwika research ya ingiandika ate ibuku nona ndiakiandikite ibuku mbere riu ngiambia gwiciria atiriri flow ya ibuku iguthia atia ngiambia ni andia thoma mabuku ndiakona shughuli ngiambia tondu ndire na mathaa ma guthoma ri ndathikiriria audiobooks ngiambia guthikiria audiobooks riu ngithikiriria mabuku maingi muno actually nginya magwe wathio nguru nona ugathikiriria uria andu mandika mabuku riu koguo ibuku ni muthemba wa novel novel ni story line so riu we niwe wandiki urami printire ri actually la printirwo na itokite guku riu ndandika soft copy ri gwituma ndagitumeire mundu wa guprint no iri wega wa technology to nginya ukorwo wi guku ndari so determined to ni ndamenya ari kidoka guku ri mundu anyitagwo ni maundu ugakorwo nduri ukwendaga nona ri kindu na riu ugikiandika ibuku riri riu urakorire we urareo ni rita mbere woka guku no no we ukiandikite no ndagitumeirwo ndagitumagirwo everything ni ndatumagirwo cover tugi nona wa mwirore nda design cover hana atia ino no yo choosite cover no hari nege icoka ngimwira cenjia mikire no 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 niwe guki design ku design cover no ni hakiri mundu uri ku design cover tondu riu ri ifikiri uri aririria topics nyingi muno cia maundu mari andu kumia riria muyitu cia kura haha ndafanya rikaririria bado mathina mari andu magiragira ku nona tondu ndekaga uguo ndoyaga ndeciragia taru uhoro wa topic taru ni kuri topic ya andu aria metagwo Boys haha riu Boy nona ni ithu aria moraga ngoya character ngoya mundu ta Lilian ngamwandika ibuku-ini riu ngaheana story ya Lilian eta Boy okorwo ni ta andu aria mathia house to house na yo nona ni issue bado ikoragwo kuria tondu yo ni tofauti na contract na yo ngoya character tarigi tukamwita ngamwita Ann nake ngaheana story ya Ann akirugamirira andu aria mara thie door to door no tuhutitie horo wa nginya rume tondu nona no tukiona ona mathina maria mageragira ona rume andu aria maruta wira wa nanja ni at least andu arutia wira aria me Gulf maundu maria mageragira ngameheana irugano intention yaku ya kwandika ibuku riri ni ki intention ya kwandika ibuku riu ri ni tondu ni ndendaga andu magiena ni tondu thaici ri ngugiri uhoro wa Gulf it's part of us gutire gicagi ungithie no itene gutirari ugu gutire gicagi ungithie wage mundu thiete Gulf no koroni umwe koguo riu uhoro wa andu guthima bururi maya ri utwikite ta part of our society no na twende kana tutiende koguo ri ni ndenda kwandika andu mamenye atiriri no itari twikaga uguo no na waumagara
ona maundu maingi ndwira nginya family yanyu mari uragerera ndungitinda ukimera tondu riu no blood pressure mekugia na sukari na no stress ukumongerera na ringi ni umatigeirie mwana riu ri andu matimenya what is inside riria mundu ahamba ndege athi kuria nona the good side no ni nyandikite the good side and the bad side to the bad side no gukoragwo nginya na good side tondu tariu ni nyandikite horo wa good employers na bad employees tondu in as much as ni tugaga horo wa kaingi no itu focus sana andu ni marateso yes no bado no kuri ona warutia wira bado nona ona topic yo ni ndimi address ite na ngamiana na story yo koguo ni ndenda kubundithia andu na kumahe image bica ya riria mwiritu waku riu riri mundu ri ongirithoma ni mundu o wothe tondu onawe angikowe muciari mwiritu waku ni athiete naku ni uguthoma no ge bica ya muturire wa nakuria wa miaka 2 nona no to ria muthigari athia military akaheana rugano rwake rwa military nona ya ugo niguo ndenda andu mami riu ifukurire ndarikinyire nau ifukurire andu othe ni ria mundu wothe actually tondu togo ndakwira tariu tungirora statistics ratwira atiriri kwina iretu over 500,000 ni kuria bururi wa Arabu mathiete mawira ma nyumba nona yo ni namba nene ya andu koguo ri andu ni marabatara kumenya atiriri mundu urenda guthie no athome ibuku riri mundu wina ku no athome ibuku riri mundu ona wina mundu wao kana ona mundu urenda kumenya atiriri maundu maya ma mabururi maya andu maragia ri ni maundu mahana atia ya ri mundu angenda kuona ibuku riri mundu ni wendetie maiga ni wendetie Deru ni ndeirio warata warata taringi guongaria nawe no ni nuria mundu angirenda no agure ku Nuria bookshop ku Nuria bookshop ni online iyo na no kuri uyu TJ publisher akoragwo thika ona bookshop ni yake ni hari na mundu ona no anjaririe no gutumire either PDF kana hard copy then namba yaku ya thimu mundu angenda gukinyira na njira iri hariko namba yakwa ni 0712 491 435 0712 491 435 Thank you riu ri kia muico riu ni wega ikono wende guthie girlfriend ifukutariri uguo re support Jerry ni Jerry online dire ita Jerry Kenyan Facebook the Jerry Kenyan so this is a good one ikono kwenda guthie mabũrũri ma nanja information yothe haha uguo so karibu sana bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na heno rutatwirite kana tukinyie hau na ndagikwira bado ndire omwini no wega ngigwete tondu nona ni kiheo kiria Ngai akiheire ndi mwini ona wathie ku Jerry ni ugusearch YouTube witaga atia ndireetwo Jerry Kenyan actually ndina rwimbo rweru ku ndiraruga wenda gwikira hau rwimbo ndina ndikire na ingi riu ndina nyimbo ta mugwanja no ndina rweru ande wega tu subscribe na tuthikiririe nyimbo icio riu ni urenda mundu urenda kuhika riu kuhika ri ingikiona mundu ndingithura ingikiona mundu na tukiguane ndingithura tukirima ithi ndiagikwira nyenda kurima no riu kuma oka ni hotete kurwa na dry spell ti uguo muno no rakigeria no ndirageria ni ati ora theka to wikira ndui baudu ba muturire that is life that is how life it is you know we can no takuria mundu ka ni uhihagia so thank you very much Jerry for coming na I wish you all the best in your farming na nyendete urimi muno ni nyendete urimi na ni nĩ maga itũngũrũ gwitũ gĩcagi-inĩ nĩ maga itũngũrũ uguo ni nyendete farming muno I love green so that is my work na nĩ njũĩ nĩ kĩndũ kĩrathima muno nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima thĩinĩ wa ũndũ ũcio thank you very much okay. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Tugacokia ngatho ci Jerry na nĩ hotete ku document rugano rwake na rugendo rwake rwa guthii bũrũri ũrĩa wa Gulf na ikorwo hau nĩ utuika interested tarĩu hena mũndũ kũnjũrĩtie horo ũcio rũcinĩ this is the best book for you nĩgetha maũndũ maku marũmbũiyo na njĩra njega. Thank you very much. God bless you. Rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũinũ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gwa Final Properties Limited.
10 thino ne anga ine indo cio thiri kuo uko ndungigwatira oro uguo no nginya uthie gwa fine rad wathi gwa fine rad umerere ndakea gya 50 by 100 wamberie process ya kwigira mugunda tondu na taito twina cio tambo cinyite ici cio taito cia mugunda uyu ne ndakihera ndanyitithia uthiaga atia mundu angienda mugunda to uyu bwana mugunda to uyu ri uthia gwa fine rad tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwecimu wa ndende nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kauri tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cio ni cia rami na no wake guku no thomithagirie ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita nginende hanga tandora office-ini yego tandora office no ri tandora magutwara aikoro hau no renda kia gikia Genesis phase 2 horathimo 0768889923 twina office jona no wirega guka kuo kuria mwena wake no menta hau plaza oke gorofa ya mbere oke F3 woka kuo uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba munjiari Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehe mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo ni guo cio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wako turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamake ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no donge client I think arali na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutiri hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiuri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu hareto na kuigwe ni ku reduce cost no
kwa thikũ ici tondu mandu magira ka message icio ingi nĩ ndwari hoto gĩkira ĩno wĩ horu tũgĩkira ndamiona no amiona ekũndũmĩra bill yake ya last month na mwisho wa mweri akandũmĩra nĩngaciana yes ũguo nĩ kwa heat pump ta institution ta thukuru mukawa yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo makĩmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na maingĩ na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ uguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte yes mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaa ici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road yes mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump no kwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client so tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tũ install na wena ona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthe methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawa imwe ethambe nayo yes so takwero shawa icingi ciothe stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira no shawa imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki besa icio thiugeke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungihota ku reduce any coin na njira yothe tungihota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twina CEO wa Wandwarire yes Mr Ian yes uria kwe wega wega nie no ngae ni ndi na uru guku to guthikiria ndathikiria andu makihio horo mundu keithie mwirori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Nguyo wa Karanja o toria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Wandwarire Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe wi hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi iranjire in fact wildebeests the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco
na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Ini. Okay. So mibango yothe ni marabanga. Maundu mau mothe ni turabanga. Ini. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri. Tariu no tugwikira ithabu. Tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one cioka tariu eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tariu cia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tariu ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Ugakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni megukomemega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.